Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ, ũtonga wa bũrũri ũrerĩkana nĩ ũcokete thĩ nginyagia kĩbũgũ turuma inya ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku wa 2019 rĩrĩa wambatĩrĩte na gĩkĩro gĩa 5.4. Kauntĩ ciothe 47 ciũkĩte hamwe na gũthondeka mũtaratara wa gũteithĩrĩria bũrũri kwĩrũgamia rĩngĩ, mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 132 na ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nginyagia mwaka-inĩ wa 2023. There is a sense of urgency for us to address the immediate problems that we are having, and that is joblessness, that people have lost their jobs. President oigĩte nĩ ũndũ wa bata kuona kaunti ciũkĩte hamwe gwĩciria ũrĩa cikwĩrũgamia rĩngĩ, akĩongerera korwo nĩ cirehocereirie harĩ thirikari nene bũrũri nĩ ũngĩoya ihinda iraya ona makĩria gũcokereria harĩa ũrarĩ. And all of this together has moved Kenya closer to achieving our universal health coverage. There is a clear framework that is provided under this strategy for the partnership to make sure that we do not duplicate, but we synergize so that we can get results better, faster, and in a much more cost-effective manner. Hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo arĩ gũkĩria biacara iria igwĩte kumana na mũrimũ ũyũ, noho kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ona makĩria nĩguo rũkahota kwĩbanga na gwetha kĩhonia kĩa mĩrimũ. Legislating and equipping community health workers or volunteers and community health volunteers to adequately provide community health and counseling on appropriate maternal, infant, and young child nutrition practices amidst the pandemic. Mũtaratara ũyũ ũnyitĩrĩirwo nĩ andũ a wendi mwega kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte, no president augĩte nĩ harĩ bata mahe gĩtĩo matua ma bũrũri wa Kenya makĩria mbara-inĩ ya COVID-19. Na tafadhali nawaomba kwa heshima kubwa, mtuheshimu ndio tuwaheshimu. Si ni namna hiyo? Kila mtu ako na shida zake, ama namna gani? Even you, even they have their own problems to resolve huko kwao. They have no business lecturing us about how to fix ours. Anyway, I say that in good faith. Maturanĩirwo hamwe, bũrũri rĩu nĩ wandĩkithĩtie arwaru 47,249 thutha wa arwaru angĩ erũ 866 kwandĩkithio. Nayo namba ya arĩa mahonete ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra thutha wa andũ angĩ 322 gũthimwo na maronekana nĩ mahonete. Namba ya arĩa makuĩte ĩkinyĩirie 1,506 thutha wa andũ angĩ 6 kũhotwo nĩ mũrimũ ũyũ na marakua. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.